Nĩ thikũ ya kana kuma hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra a universities mambĩrĩirie mũgomo wao makĩenda thirikari ĩkĩre kĩrore ngirimiti ĩrĩa maiguithanĩirie mwaka wa 2013 na 2017. Charles Mukwaya niwe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUASU augĩte gũtirĩ ũndũ kwarĩrĩrio nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩthikĩrĩria makaya mao. And want to tell the government in no uncertain terms that if they really mean well for workers in our public universities, they've got to listen to us. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UASU Ndagĩtarĩ Constantine Wesoga nĩ atĩtĩrithirie na kuga magũthiĩ na mbere na mũrũgamo wao na gũtirĩ ũndũ ũkũmaguohia kuona atĩ ngirimiti nĩ yekanĩrĩirwo kĩrore gatagatĩ-inĩ kao na thirikari. University workers will not go back. Get this. University workers will not go back to work unless 10 billion shillings is paid in total. Gũkinyanĩria na Minister wa Gĩthomo Fred Matiang'i ndarĩ araranĩria na arutani aya ũndũ ũrĩa ũronekana ta ũgũthiĩ na mbere na kũhotomia mathomo. Kũringana na atongoria a arutani a cukuru cia universities gũtirĩ mĩario ĩkwarĩrĩrio rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca icio kuona atĩ mĩario nĩ yarĩrĩirio gatagatĩ ka thirikari na arutani ĩyo na ũndũ ũrĩa o marenda no kũnengerwo mbeca ciao nĩgetha metĩkĩre gũcokereria wĩra-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.